Hudira tarada yaku wega ni keo kea goro, kiria uheto kukiruti dia wira, gekugune onakana kigune mudori ogi. Wonata wakwimari mamothe matorithia anduthi gutaga mundu wika undu ka mwanya karya we erahagira ni thini wa mari mama yakure kure andu maritara ndangurani tawini mathekania aujia unangi makorogo marathimitu na kanua magutaga kugucirira athi aya ona muthenyo ngikorwo tukiriria atia matiaga mundu wa gukua Rekeshio tutigirie jau kwa ihinda riri na turikeiturini ria Rungai County ni ya Kajiado kuria turatungana na George Bush ritwa ria wira muturithia wa nduthi na mwinyure yaka. Kwa sasa ni dhahiri shahiri janga lipo tena wazi sio siri. Dunia nzima imeathirika, Vatikani wamefunga hata Meka. Nchini tulifanyia matani, ole wetu sa corona iko ndani. Aratu taririya mbere ya aigirire muthingo ngo wa nduthi abaga kumufara wega kuona kana no aigire mutuikonini wa nyimbo ciake na kimerainĩ gĩkĩ atungĩte ciĩgiĩ mũrimũ ũrĩa wagagĩtie bũrũri wa COVID-19 rwĩmbo rũrĩa rũnyagĩtie kũrĩ aruna ake marima-inĩ ma nduthi sekta ĩrĩa yonekanaga kwagarara mĩtaratara ĩrĩa mĩgathĩke kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ. Taranda nĩ njũciĩ kuo na kila handũ hena talent. Nore uri ya tureda, ni mwe umerie. Tuwengi wanakuwaga na talent, but huwa wanakuwa na kawoga, ama wanajiambia kwamba hiyo kazi si yao ni ya wengine. Bush aratariri ya bere ya kuneana riboro wake studio, abaga kuiturura tarada yake kure aluna ke ometri ya vi, na wakuhe duthiro gaide ya geti riboro wake, na ganima imenyanaga nore ikometi ya hea. Adwalia mena adudhimena talent, matikami komererie. Todo... Talent ni side hustle. No koro wina talenti, na no rathi na nduthi, uguo talenti ndingi kuhingiriria wira. Kaige kumana na wira uria mundu arutaga ona kana miumbire yaku, andu amwe ni mathutukanagia mundu na ningi kwaga kumuyukia na umundu. Undu uria utumaga amwe memene na kurangiriria taranda ciao thi, no kiria ng'ano cia nduthi ciũĩ, ni ati gutiri mundu wiyagitie undu angika wega gukira uria ungi. Kifyangu, mi niko na ama comet. Nesafanya comet. Bia mina chesa gita na nini nyinaga na nyina nyimbo cia muthungu tho oi maendi ayunde ndaiganya andikirwa oi maendi ayunde ndaiganya andikirwa mere mwadwana ndere tume tume maine onanga itoro inire akino Muranga kiuga kia jamba ino kimihotithitie kwigira wira wa bouncer thutha wake gukorwo akihuthira kirashi na buriki kwimathira ciringi kuri muthenya utorithini wa nduthi utuku ehumbaga thuti akomota karithi gathatu akaharukia maithwana na kuma hau akarugama kihingo-ini kia mukawa uthio na icoka ciake ikamuikia ciringi muhuko ritana ringi. Atorithia anduthi maratariria ati undu koragwo uri undu muhuthu gwithirania meri ihinda rimwe indi kumana na uritu wa muturire matire na wiki. No nyina roibo about anything undu wothe ungienda onokorwo urenda nguinire we ni ngukuinira tondu ni taranda ikoretwo thiinie wakwa riu ndoraga kindu guo ngajia gukinira nikiheo kiheo ndungihota gukihingiriria na kiheo ni rwimbo rukaga uguo na rwimbo ni rwa mataro. Steven Mungathia nake ni muhunjia na mutwarithia wa nduthi uria uhuthagira wira wake wa nduthi gucokaniria jeshi na noyo tunganagia ngucia mwaki ndukahore akahurutira mwaki wa horo marima-ini ma nduthi keno kuri na roho muru ugucemaga twarithia a nduthi akoro urio turoiga atiriri ngwatu ni bata muno tauga ta andu a motobaiki tondu unyitani witu ri ni utumaga kinya mici ukaiguaga rimwe muthuri gwake muciĩ ni gwathiguo ni mundu na ithu na ithu tando motobike ri ni thuri ari mutugenda kumia ni gwathiguo na ithu tunyithanire uguo ri kugwetigirwo aya ni gatagatini gataranda nyingiri turi kunikanirio na utheri wa cino ucangarare manginyitwo mbaru na gwikira na hinya amu waheana na kameni ukagairwo nako na wona waheana na gitiriro muigana no ucio gutire muru utarathimitwo na kiheo gia taranda na kiheo giki nikio itithagirire mundu kuringa haraya haria mundu ungi atangihota gukinya na uria urakihuthira uri umunini na uguo gitithagia mundu gukora mathagu maria mamuteithagia kumbuka unginyagia kuria kwenda. Ngiribotera Inoro TV kuma itura ya Rungai kaunti-ini ya Kajiado njitagwo Julius Karithi wa munene.